Timu cia mubira wa maguru kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga icemanagia kiharo-ini gia cukuru wa muthingi wa Kagio guthakira kuo. Kiharo kiria rimwe kihuthiragwo ni cukuru na muingi gutabanĩrio magongona matiganĩte. No riu tukaga kiwanja gia gukorwo tukindirwo na anake aya na nitumendete. Niturenda kumateithia, kumanyitira, kumacokanĩrĩria, no tukaga kora tukumacokanĩrĩria tondũ o thukuru ĩno ĩratugiria. Iharo gutukorwo guku tiage gia cukuru. Giki no gituhetwo. Atoeto ni cukuru wa no kone tutwarana na mathira mingi muno. Tugucanagia muno na cukuru. Bako tugithakira guku. Toro ginya zoezi ya ni tukanagio rimwe. Kiwanja mzuri ya kuchezea game juu huwa tuna train hapa ground. Kwa hii ground hapa na iko na challenges zake juu ni ya shule. Tunapata sometimes tunakuja training, tunakatazwa kutrain juu shule inaendelea. Moso kama this time yenye kuna KCP which is going to happen. Gukiri uguo anake amahoyaga handu ha guthakira kuona gutiri kiharo kingi mangithakira. Anake amacemanagia o mwisho wa kiumia gwika mihaririria riria mari na ngucanio cia kiumia. Timu cia Homeboys na Kagio United icenjanagia mathana thiku cia kuinora kiharo-ini. Thina wa thaki bururi-ini ndungigwitwo hatari na wagi wiratu na nguo cia guthaka. Wagi wari mo magithomithia guthaka mubira na gikiro kinene hamwe na wagi wa uteithio wa kibeca kuma kuri thirikari ari mathina maria marahotomia cioneki cia njamba ici. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga tio mithako ni kuga atia gwikora kuona mbeca cia mithako iria marenda kuthakia moka makoya makansorasi makauga bena kirabu nabo kirathako kiu kingi na hau mbeca igathira no gutikundu itekinyagira anake guku. Currently hatuna sponsor. So we sponsor ourselves in that in case kuna games za kwenda mahali kama games za kwenda away, hizo away matches, wachezaji wenyewe wanaingia kwa mifuko zao, wanatoa pesa. Kelvin Waweru ni muthaki wa Kagio United na areyuria kiuria kia uteithio kuma naku. Kuna hairwo mweka wa guthakira timu imwe ligi-ini ya National Super no thuguri iyo irathata ni kwaga uhoti wa kibeca. Itemi ya thirikari hari gukuria taranda cia mathako ritirira nyita thinga. Taranda irathi na mbere gukurira icagi-ini na korwo thirikari ni yekirira kurumbuia taranda ciri onini. Miturire handu ingi anini no icenjie na matuike kiguni kinene hari bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo John Carter Wanjohi.